Ni we atĩ no heo ngombo ya kuma 10,000 nginyagia 100,000 weyandĩkithia na Besma Sacco. Gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ ũretio wa kũrũgamĩrĩra ngombo yaku. Weyandĩkithie, wĩigĩre, no heo ngombo ya hau ũcoke ũrĩhage kahora kahora. Besma Sacco, reke tũgũteithĩrĩrie gũkũria biacara ona kana kũgũra mũgũnda, ngari na macini cia wĩra. Ngoro kũrĩa nyama kĩmanyendagia phone accessories. Mahinda marĩa ndaiguire wĩra wakwa nĩ wacoka thĩ. Nĩ ndathire kwa Besma Sacco na makĩndeithia na mbeca cia boost wĩra. Mahire 500,000 na rĩu wĩra wakwa nĩ ũkĩrĩte no gathi wega mũno. Aranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra 0712-228-490 kana wĩingĩre rũrenda rwa www.besmasacco.co.ke. Karibu sana mwirori witu kuria guthura turera gukuhi na kuraya tukwenda kunyita ugeni hamwe na Apostle Ndura wa Ruingi tutacoka rori kigongona ina twambe tuge ni tukenete muno ni tondu andu aria metikitwo subscribe thini wa channel itu na no turakura o muthenya Ngai aro murathima na mwikega guku twaragia horo ma tukaria horo maundu maria marekika o muthenya na gitumi kinene muno gia guka thini wa kigongona giki Ngai aheania kwa Apostle Ndura wa Ruingi ni tondu wa maundu maria makoretwo magikika thini wa bururi witu wa Kenya. One ni tuonete uteti uri iguru muno ni tuonete na no ngumugwete tondu akiri mitambo-ini mundu ugwetwo Jimmy Wanjigi tuonete agitwarwo kuma haha na ni arekereirio I think 10 million ni akirekereirio nacio na kwa gituika ni umwe wa aria maikome na mishinga itari mitikirie kana itari na marua. Kuma hau ni turonire muungano wa nyitano kana thirikari irathondekirwo bururi witu wa Kenya especially mwena wa ODM. Raila marahana ta mekunyitana na mundu ugwetwo William Ruto na tondu Apostle ni akoragwo ohigirire thini wa maundu macio mothe ri tutiko twina thina kumucaria na kuigua maoni make tondu ni amenyaga maundu maingi muno na ni ukurikana rugano tukiheana who is Apostle wa mugaruro ni oi tondu ni akoragwo ena kiheo ki ndungata ya Ngai. Mwatigire kuga ni story cia njamba matigire kuga riu ri yes sir mutumia America Kenya ne kane ngomona haha areto Sari Yaro ne kore na mundu gwetwo coming soon akoragwo Vancouver Canada coming soon akoragwo bodyguard yako ni muganda haya twina mundu ungi gwetwo Nancy akoragwo UK yes twina kedore kwina Nancy gathotho akoragwo kundu gwetagwo San Francisco arekira mundu gwetwo Bush Trump campaign kwina muritu gwetwo Helen akoragwo kuria diaspora ya kundu gwetwo Eldoret na aige ni kimuno ni ndrakimona muno ayothe aya ni andu aria matumite ngeithi na tumeko salamu na magakiuga na aria angi magakiuga ni turaruta wira mwega thank you na in fact they have said congratulations thank you acio othe mageithiria Bamase na Susan ukorogo kundu gwetagwo German kundu gwetagwo Berlin ni ngatho nyingi muno tondu ni tuthiete wega muno na ni ngatho kuri Ngai tondu ni tuthiete wega ni uraririkana twanerwo ni story cia njamba twanerwo ni ati wa Ruingi witũ ri gutiri undu ataugaga eke ngwire mundu gwetwo Bamase yes please ndukanathie na ruhuho ni uraririkana muthenya ungi haha twikarite haha na ngikwira riu ri tondu Ngai ni tuhete uhoti wa kurugamia matuhuhu ri matuhuhu maya mothe meko social media ini ri reke marugame ni marugamite kama matirugamite mahanite uguo marugamite tondu ndakurire ni season ya mbura ya hinguka ri ihigukaga na marurume ikahiguka na kiruhuho yani indo iria ciria combination ya mbura yukaga na kina na ngona heni ni riri maruhuho ni riri kumunya miti ni riri kumomora barabara ni yani season ya kindu yukaga ni hinguraga maundu maria mothe mekikaga riu season ira hari horira kahinda gaka ri hari urathi urahingaga nonyita urathi ndakwirite tene muno niguo urahingaga riu season iyo urathi ucio oka ri na kuhinguka ta riu ihure kugena ihure ria njigia guikia nguo
Manyita Yeah. season ikuhinguka ri na nikioro ni ndakwira horo wa 88 na tureka igongona ndina testimonies nyingi muno cia maundu tari he mwiritu ngirahurire thimu kuma na ikuru aranjira ndaronete na ndamenyaga horo wa number 8 kana namba ni cirutaga wira na riria arutire sacrifice aje ni ndatumire no ndiendaga umenye na ndiendaga twaririe nawe no kuikia ndaikagia o nyone kana he kindu kingihianeka ati muthenya ucio akomire akirota matu-ini kure iguru yani akiro bigu ya pili imefunguka bigu ya pili yafunguka ri kuria atingerire ri akorire madefine matheri maihurite kuu aria moragaga riu akena destiny agicoka acuthie konemo akena destiny ciake cicokaniriraga kunia ciha akiro destiny yaku ni weria na no kuwete ni muru wa nyukwa na kera turite oya tiriri ni tata wao uraigwa that is the power behind a prophetic move. You're right. Riu prophetic move irarari ho kahinda ka mweri wa gatandatu na mugwanja ri hari kaundu Ngai erekaga na Kenya tondu ni ku initiate the official programming ya revival so mura kuhinguka ri kuhingukaga nginya madivine ni mahinguka nginya abo marari makoro mari iguru yani kindu giothe spiritual kindu giothe kirathi spiritual ni kuhingukaga riu ni mahotaga go sense na kunyita antennas cia maundu mothe marathi riu in that program ya kunyita antennas ni kironia kwena matuhuhu maingi gutiri mundu tarari munabii no anyita gutiri mundu tarari munabii gutiri mundu tarauga Ngai arauga Ngai areka riu thaici mararega kuga niki tondu season iyo ni rahetokire okay network iyo ni rahingirwo gutire ru mundu kuga mundu gukorwo akiaria ewo akiripiti kaundu kamwe koro gacagua njigua koro ruto aitoigua ngoro ya muthamaki ni Ngai that's within how but gutire mundu ungi ukuhota gukwira atiriri mweri ungi guguthio kana guguikaro kana kiria kirenda kubangika giroka gugutigaro andu anini riu aria makoretwo metheini wa ministry ya prophetic ministry. You're right. Yes. Wanyita aya othe for easy understanding ungihota kuma classify kindu ni gitagwo madiviner the divination spirit iyo ni yabururukaga tondu ni kwina season kwina murango muhinguku but kuri andu metagwo seasonal andu maturite ho makorwo na office etagwo prophetic office prophetic office ri tio prophecy gukorwo na prophetic office tigutuika we prophet no ukorwo we prophet no nduri na prophetic office. Okay. No ukorwo we prophetic mundu ina prophetic office to nginya akorwo ni prophet acha yani ni system wanyita we mwenyewe ni system no hoti wa kugarura undu. Okay. No tukatiriri tuge football team Barcelona ni rathaka na Real Madrid na obviously Real Madrid ni strong ukira Barcelona na gugatuika Barcelona ni gashinda mundu ina prophetic office ni ari power ya kugarura timu ene gecinde ciugo ni warute ciugo cia kugarura. Okay. Tondu akoragwo ari kigongona no prophet no warie ciugo no nduri prophetic office pastor ni aragia ciugo cia urathi na horo cio kahika no does not have a prophetic office. Okay. Wanyita prophetic office ni institution mundu ucio akoragwo ari institution mundu ucio akoragwo ndungeta kumwerewa akoragwo ari kiundu gikikaga movement angiuma haha athie Murang'a ni gucenjagia according to him presence yake ni tuma undu acenjie ndarani ndikuhoya matihoyaga muno andu makona prophetic office they are not very prayerful matiri mahoya maingi no gukwira makwiraga ikoguo kwenda Ngai ni akurathima oguo tu mirango yaku ni yahinguka oguo tu ndari ngano ndari matuhuhu ndari yundu cia gutinda ni ndarathite undu ucio ni wahinga riu urathi wake kana ndenda gucokera kuri maidi andu ni ndaugite uguo ucio ndari prophetic office a prophetic mundu na prophetic office ri ona
ndendaga andũ nginya mamenye nĩ avoidaga nginya andũ mamenye yani ndaikaraga handũ kũmenyithia andũ niĩ mũramenya ndĩ mũnabii and most of them matiĩtagwo prophets 99.9% matiĩtagwo prophet mũndũ wothe onaga aingĩ maretwo prophet so and so prophet Kanyari they are not in the prophetic office mostly 90% nĩ divination. Okay. Nanyita mundu prophetic ni ari uthamaki mundu ina prophetic office ni ari uthamaki thiini wake mundu ina prophetic office ni ari apostolic thiini wake mundu prophetic office ni ari teaching ni ari pastoral quality icio ciothe nacio nanyita na ni itwaranaga na mundu ina prophetic office ni ari office physical office ni ari no ti mundu okia kwira ndi munabii no ndari na gwa kuinuka kana mundu akwire ati de muheani wa kirira no ndari na gwa kuinuka yes gutiri mundu muheani wa kirira utari thingira ngwetekania nawe no nyita no ngikaigwa mundu kihirira giake kiria aheanagira very powerful aheanagira YouTube ini no ndari na gwa kuinuka ucio ni definer no nyita ni mutahia wa uhoro kuciangania ingi no nyita ni wa ingi mundu tari handu arainuka mundu tari thingira ndari kirira ngikuhe tondu kirira kiheanagirwo thingira right wanyita Omo ni magwikia maiga mawe ati maigie magikageria ndura riu tume hau he maundu meri tukiaria tutari kamera-ini tukwaragia uhoro wa Jimmy yes na tukwaragia tondu ukwendaga muno kumenya who is behind yes ni ndakwirite tondu ndakwire ni ndikwira maundu maya mekika maundu matatu in the same event ngikwira ni kuri GNC ya Ngai ile ya mbere thikũ ithatũ cia mbere ngikwira andũ a One World Order ni mahijack system yendaga kucoka State House no ngiririkana hingo mutene ndakwirite atiriri mundu gwitwo Ruto atathama kure State House ameambure yothe kuma thi amunye indo iria ciothe ciothe acieherie State House ndakamikara na thayo na ndagathana na thayo wanyita ndakwirite guo katana pio no higo nigo nderagwo ni story cia njamba riu ri muthuri ni akari na thayo riu acha riu andu aria ene kigongona kiria gikoragwo State House kia Freemason ri andu acio ene ri ni ndakwirire matikareka mwanake uyu aikare tondu mwanake uyu akiuma na kuria Karen ri aumire Karen na kigongona kia Ngai kiria kiahanditwo ni Awairimu State House ya Karen yes no riu oka guku akorire guku ni kwa Uhuru makoragwo na niko kigongona kia Freemason gikoragwo no anyita kiahandirwo ni mundu witagwo Sir Evelyn Baring yes na mundu gwitwo Sir Evelyn Baring auma ri Kenyatta aingira ri ni ndakuonirie mbica iyo in the media akihumbwo githii kia Freemason mundu ugicoka Moi nake agioka nake akihumbwo githii ya Freemason no anyita mundu gwitwo Kibaki ni dinona akihumbwo githii ndi na wira no mundu gwitwo Uhuru ndakire mwana wa ithe ni undu wa kigongona kia kiu mundu gwitwo tondu nikio Moi recommendire gucokeria Uhuru giti tondu uguo niguo watho urauga okay tondu uthamaki umite kuma kuri ithe kuma kuri Baring uyoka kuri ithe uyoka kwi Moi ni through a Jojo nigetha ningio ucokio ku ucokio kuria nigetha ningio ni uke na nditi ingi okay riu ri Kibaki ni ayokira kiingira mundu gwitwo William nake aragioka na araingira William ndaraingirite no ri William aracokire guthi kuingiririo athi Ruraya ni harereirwo maundu maria gwika na arituhirio muturire muno na arero no nginya kihitukie kigongona kinya kia LGBTQ na niguo gatumia gakagokire gaka ka Biden rire gakinya haria kiwanja-ini Ngai agikaguoria guo tukirwo mutumia ni waganu arehe na tukiheo 56 billion ciari sacrifice ya kigongona nigetha anake matuike recruited na maingirio thiini wa anake na iretu maingirio thiini wa LGBTQ no riu kuma hau ri hari muthuri umwe pastor ukoragwo San Francisco ni mugikuyu na aundainirwo kwa Wairimu
na muthuri ucio ri ngũkũhe rĩtwa rĩmwe rĩake tũmũhe rĩtwa Karanja tũmwĩte Karanja tũmwĩte Karanja matigayoke na Njũgũma tũmwĩte Karanja rĩu Karanja rĩ nĩ pastor ũmwe wakwa wa Irimũ no rĩu agĩkorwo na kũrĩa Mũrĩmo na nĩ marahunjagia na wa Irimũ kũrĩa Mũrĩmo ndĩrari ũguo nĩgetha kũgĩe na factual nĩ marahunjagia na wa Irimũ rĩu rĩ mũndũ ũcio nĩ ahetwo mbeca na ahetwo mbeca iria ahetwo rĩ nĩ cia kũruta mahu na cia gũteithĩrĩria andũ gũingĩra LGBTQ anake gũkomania na anake airĩtu gũkomania na nĩ ahingũrĩte kliniki ĩmwe ĩ Kangemi ĩmwe ĩ Gĩthũrai ĩmwe ĩ Kawangware gũkũ slam-inĩ ici rũkĩrĩa na ciũkĩte na kĩndũ gĩtagwo family ũrigitani ũĩtanĩtio na family ta maũndũ ma family planning maũndũ macio no the main objective nĩ office cia hũra ũmwe nĩ hũra ũmwe nĩ mũtwe LGBTQ ucio rĩu nĩwe wĩna mbeca iria cirauga ng'ũ na nĩwe ũhete some bishops arataku aratakwa ahũra ũmwe rĩu nao no ũrama finance na financing yothe ĩrauma kũndũ gwĩtagwo San Francisco kwĩ maũndũ matatũ mekĩkire jensi ũguo na maũndũ macio mekĩkire matatũ rĩ kũrĩ arĩa mamekaga behind the scene nanyita na maũndũ maya mangĩ jensi maita merĩ ici cia mũico rĩ na maũndũ marĩa macokio gwĩkĩka gũcongerera nginya cabinet kũbunjwo gũcoka gũthondekwo Gachagua agĩcokerio andũ ake wanyita no Moses Kuria ndokĩte through Gachagua tondũ arĩ raivu ya Gachagua arehetwo nĩ Ruto harĩa eheririe nĩgetha eke replacement arehe andũ angĩ arĩa mapushirwo nĩgetha maingĩre rĩu acio mapushirwo nĩ ndenda gũkũ tukonia who pushed tondũ andũ matiũĩ marĩ nduma-inĩ andũ marauga baba nĩ apushire baba nĩ wathondekete nyamũ icio ciothe ũraigua baba tigana nacio mwene mũthako ũyũ wothe nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta nĩ andũ acio family ĩyo nĩyo kĩgongona kĩrĩa kĩũru piũ thĩinĩ wa Kenya kĩrĩa gĩthũkĩtie bũrũri ũyũ na gũtirĩ hĩndĩ mbarĩ ĩyo ĩrĩenda Mũgĩkũyũ they have never mũndũ ũra propose marĩtwa marĩa mekũingĩra thĩinĩ wa cabinet ti Raila nĩwanyita nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru na propose rĩ Raila erirwo athiĩ Dubai nĩwanyita agĩikio 1.2 billion agĩikio 1.2 athi kũrĩa nĩ anjirie kũhiana ta ekũregarega tondũ kamũcara karĩa kendekanaga karutwo ngatiaumire gothe nĩ ta kũhingo Ruto nĩ atangatha agĩcoka akĩamba akĩrũgamia wanyita arũgamia ningĩ gũgĩcoka ningĩ gũgĩtoka gĩtangatha tondũ negotiation citiaingĩrĩte ũrĩa ciendekanaga mũthee athire Raila oheithire agĩthiĩ kũndũ kĩrĩa gũgwĩtwo tondũ mendaga gũsabotage Ruto kũmũfrustrate wanyita nake Ruto kũmwĩta ũ Ruto nĩ mjanja kivyake rĩu nake athire direct akĩnegotiate na Joho wanyita akĩnegotiate na Joho agĩthiĩ kwĩ Baruhia akĩnegotiate nake agĩthiĩ kũrĩ ũngĩ Gacoipani nĩ gake kauga tire negotiation anegociate akĩmaikia maigana merĩ ma milioni Kenya rĩ mbeca kĩmaikia maya kĩmera rĩu rĩ ũkai tũrute wĩra ũyũ ũrĩa mũthee atuĩka frustrated rĩ nĩguo mũndũ gwĩtwo ũyũ ũtathomete ũyũ wa Eldoret atagwo atĩa Sudi agĩikũrũka Dubai akĩhũra kũu Dubai rĩ akĩhũra thimũ baba ũngĩenda kwaria na thimũ yake
uyu akihura thimu akihurira uyu mwanake akimwira riu tangatha thirikari iyo kamunyo kaingira riu niki giatumire Uhuru niwe wari behind no ndendire ku push muge agikuyu mongerereke kana na interest yake ni iriku na interest yake ni hari interest behind the interest tondu nikiorona nake ndakurehe story nigetha ndehe Jimmy nikiorona nake Jimmy agurukite nwanyita tondu Jimmy nake ri ari ona ka interest yo kuma mbere-ini yo tondu ni ndaga muno etanio niwe mwene GNC although ni hatiri handu kagira GNC-ini ni haha thutha-ini enda tondu aya ciana ni ciarega kuga ciana ni ciauga cie head iria cirie kire yari akenda gutuika head nwanyita ke agetinia giake agithia gikiharukia hari GNC none ragira kira mu reactire tondu thakame riu ino thakame ya GNC na thakame no nguru ri nona ni irareganire na guthie kiwanja kuria kwa GNC guthie kiwanja ri ni kudikoteka decoding guthie kiwanja gutiathio ni GNC for the purposes of GNC ni business interests umenye kiwanja kiu kia mbeca iria ciarĩ funding cia mbere $56 billion ciaheanĩtwo hingo ya Kibaki niguo Uhuru okiakanje kiwanja kiu tondu mundu gwitwa Jimmy ni wane gucietete mbeca cia gwaka kiwanja kiu na ni ari na percent Jimmy ari aga 5% ya mbeca yothe igiraga through Exim Bank kana China's People's Bank best no wane gucietire guka kwa China Africa Sub-Sahara ni yothe Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, DRC kuguothe niwe warehire no wa introduce mo China na biacara cia mo China riu ni makao na agreement ene transaction ona mo China ngioka arute mbeca Exim Bank okay arute Kenya aje kioro waku Jimmy no ginya rio na mbeca 5% iyo ni agreement Ruyo ni thumburaga Ruto ni yathumburaga Uhuru tondu Uhuru na kerire Jimmy atiriri dikani 5% ngani 6% kana 10% makimenya ati Ruto gwika miari 10 ugwika uguo ni tugwitikiria mbeca cingire no utunengere 5% utigwe na 5% akiuga ndorua na magikanja contract magikiuga na bururi naguo ni witu kana na mbeca ciaku riu ndake Ruto araka tu maundu twake arathi India aroya kimundu kambuni ya India niyo riu iraneto contract ndikaru ni guthii na mbere kana megukanja niyo negere contract nake riu Jimmy tondu niwe mwene initial program nikio anake mathire guthii kiwanja makiuga ni marathi kugeithania ku ati ni Ambani ni enderio airport Ambani niko ni otoria machaina maheagwo contract Ambani niko ni aneagwo contract na already ngucia ni ahitukite so athi ya gufuruga nigetha ndeto yekwame ithito kana GNC irathi gucia nyamwe na GNC ya gwetiari GNC jita business interest I tell you ni karimu munaga wandu guku magiogo rĩu mũndũ ũrĩa mũnjugi na mũthũkania wa maũndũ maya mothe rĩ ni mũndũ gwĩtwo Uhuru na aragicomokirie ũguo kũhũthĩra andũ angĩ arauga it wasn't me gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire apushi aya ndaga pushi mũgĩkũyũ no mweri tondũ harĩ mũndũ ũrĩa arenda gũpushi nigetha moke mamupushi na nikio matangĩenda kugĩa na mũgĩkũyũ ũngĩ nikio ndakũrehera ũhoro wa Jimmy tondũ nake Jimmy aramenyire rĩ take advantage ya the gap ĩrĩa ĩrĩho nigetha gĩkũyũ-inĩ kugĩa na kingpin wanyita nigetha athondeke tondu na kiama gia Safina nigetha nake akorwo no shoot limelight ni ya mũgĩkũyũ rĩu nake Jimmy kũrengwo magũrũ arengwo no ni agacagua bakanyitania na arĩa angĩ nĩo maramũrenga magũrũ no in the actual sense bado na Uhuru ndangĩenda mũndũ ũrĩkũ oke ambatĩre tondu ena mũndũ wake ũrĩa akenda gũkarũgamia mũndũ wĩtagwo Mũtahi wa Kagwe Tayo kaga kugaithia ndu no agwitu no akwa tungethanirite ugu ona kicege etwa riakwa na mutigage kaka kuga wabia kuga eka tugirinde rani yothe ya Uhuru na syndicate cia Uhuru ciothe ri tondu cio ni wao
hari uria mataraine na through wa Michuki niti ndakire ni sani no wa Michuki tiguo yes na Michuki no wa kiugire Uhuru ni ka family yani makoragwo mari kaundu kamwe those families cia Kenyatta cia Michuki cia Kibaki nanyite no amona family cia Kibaki cia Michuki cia Kibaki cia Moi cia mundu gwitwo Uhuru Kenyatta family icio ni mari kaundu kao riu niwe mwana wao na niwe candidate wao na nikia prepare to kuma hingo ya COVID nigetha atuike national figure riu nikio Uhuru atangienda mundu ungi okay tondu their project is a project riu through other forces ni magaka oguo utuike agikone giacokanirira na uyu niwe waneo muthingi acague ku na Gachagua ni muona Gachagua tora kule Mount Kenya kirima-ini agicari ithanduku ria mathani kule kine kia buthia kana kia ndui agicari ithanduku ria mathani apparently yes. That is the structure ugo nigo that's the game plan irariho na secretariat na management cio the nithondeke nigetha maga propel na maga prop kiundu giki no the most disappointing thing ni atiriri as of now Ngai nake no ino arutaira wake muno na Ngai yake na riu haha aginya matiangiriwe grupu-ini iyo wanyita andu hari andu maraikagio kaigwa icio ni ikio ka internet-ini ni ashuti hanini ucio ni ikio ni the grupu kau na kaulu niko kene one world order Kenya because you systematically well placed for that job why wajika na niomena the entire agenda yako ninaginya kanitha niomena entire agenda yako disorganize ginya akonta thuri ya Gikuyu wako disorganize maundu mothe maria mari ku nigetha kugena a new realignment na niomena entire agenda ya kamundu gaka gwikatia ya our brother gukorwo atari stable ona hanini riu nake Ngai ri program yake nake ekirite yes no anyita tondu mundu uria wagiririe system gutiari kugena githurano according to God's plan yes tondu kahinda ka ku hand over gatiakinyite tondu mundu gwitwo Raila Ngai ni amuregete ono uyu uri ku Ngai ni amuregete no riu Ngai ri Raila Ngai ni rejectwo muno gukira kamundu gaka tondu gutiari kiria unu wale mwegega ngomajegega tondu uria wathukirie program ya Ngai yes nake agakumikinyaniria uria kwagiriire ni mundu gwitwo Uhuru tondu Uhuru ni aritwo na akaririo na akero ndakahandova ndagacokie nginya Ngai nake ahariririe na nikio ungirora ni gwokite maita meri na ni kwari na evidence kuri andu manyitirwo airport magioka Kenya kuri indo cia nyitro settings cia nyitirwo kundu na kundu icio ciari program cia setetwo intentionally nigetha Uhuru aissue executive order auge kithurano giki gitibangikite wega reke tutirie for 2 years kana 1 year nigetha andu mebange wega riu instead ya Uhuru kureact to that ni apushire nake uyu ungi nake mwanake William ri nake agikorwo ni amenya agipush na ihenya ni kwari kaundu ningi jeshi yoke yoye tondu all blocks ciekirito cia kutuma githurano gitikage nigetha gipush for 2 years nigetha Ngai akorwo aharirie mundu uria wari okia take over so the military was to take over no military ri Uhuru agitweka hesitant akirega na andu ria tumire agora matuma kuri ari na magikatia makiremo ni kuingiria plan uria yagiriire tondu uyu nake ari smart ni amenyaga tu maundu turia tuothe maratega magera ha kamutha magera ha kamutha magera ha kamutha riu ni guskata ni arutirira munene muno wa guskata plan ciao
na niguo gwenaga in the spiritual realm no ngurathire ngwire ni ugutonga ni ukugia ngari but ndandu nake ngoma ni aigua ni warathirwo ri ngoma ekaga gwa ka make sure ni askata plan iyo ti ate ndiri kuo ti ate ngari ndiri kuo ti ate urathi wothe wiho no gatwika scattered ti ate uguo kurera gwate kurera ate kahinda ka mundu ni gakinyite mucio ni gakinyimo icio no ahote guskata plan iyo wanyita na muthio na mbere na kumuona tondu ni wekagwo program na programming na reprogramming ni gucenjanagio in the spiritual realm kwina power kwina andu ma controlaga spiritual space taru bari ya Kenyatta ni power ya go control spiritual space na koro tigane nyina wa interfere koro uria Uhuru eritwo athie kahingure kigongona kia Mugikuyu kuria Mount Kenya koro ni athire system yo ya Kenyatta no gukirambugia kiramburethi tondu system ya bari ya Kenyatta enyitete neka eka suppress system ya Mau wanyita tondu moroto wao wari kunyita system ya Mau ndegathe Kenya nikio moire ma suppress na makiuraga ndungu murwa gicero makiuraga nikagia kagia andu acio makiuragwa andu aria mari king aria mangiaugire hingo ya Mau nikio igwa makiwa notie Kenya notie Uhuru tondu acio bari ya Kenyatta na timu yake na bari ya Koinange acio tondu ni mendire ku hijack kigongona na uthamakire makisuppress Mau nigetha hijack kigongona na hijack uthamaki riu hijack kigongona makinyita Mau na mundu wari athamake no ehereire Kenyatta gite kia Regiko kiano kana no ni riri ni kiano is it Muranga nganikiano nigetha Kenyatta athie karugame Muranga Regiko gite nigetha atumure Regiko riu hau niho uthamaki wathireire na wanyita magicoka magithie banana kwa bari ya Waruingi magithie makioya uthamaki na magitiga mahanda ku muti uthamaki ni uyagwo ndira gukwenia uthamaki ni uyagwo ona kiheo kiuhetwo ni Ngai no kiyo ndiakurie muthenya ungi ni ndiraiyetwo nginya memory ngakoro ndire nginya memory ndira wandeithagiria kuinuka muci kanjuragia baba zile ngugaga rekirari guthie riu ri riria Tobi kwaheanire kiwanja Mount Kenya ekaigana rimwe cia kigongona kia Mugikuyu ri Uhuru ni ari athie tondu hau niho ari acokerie Mau uthamaki no nyina ri tondu nio yethirie yo ri Uhuru ndamenyaga Uhuru was just innocent ni athiaga na ni abangite guthie na indo ciothe nginya barabara cigathondekwo kuu uria guku barabara ithondekagwo ya president getha oke everything was put in place ni uria mari kuo mundu gwitwo Wambugu wa Nyamu na Nyamuanga wao group ya athuri acio nio mari kuu riu ni kwahaririirio nyina etire Uhuru akimwira wageria gukinya kuu ni ukuona Uhuru akiinistia kiwa ni president ni agothie tondu Uhuru ni endete niendaga muno kuona undu ucio ukihinga tondu ndari na iundu iria ciina nyina wanyita riria onire nyina ai insist ni athie ri nyina no ngua muheteire haya na kiu tikirumi kana mugiro kiutaki kimwira ni ngukuhetera nguo Ngai Uhuru akioya moko na iguru instead athire Sagana na Sagana athuri aria mari maruta igongona kuria ametire mathi Sagana dio the fact icio kana uria athuri acio ni megukwira metirwo Sagana uguo mission ya gucokeria Mugikuyu kigongona igituika aborted wanyita uguo uthamaki wa Mau ringi for the second time ugituika suppressed no uthamaki wa Mau ni uranjia gwithegea nikio mutumia ya friend yaku etagwo atia Esther ndiraigua akiwa ni marathie na gukomero kumomora ruthingo tondu it is the same system wanyita ugacoka ukaigua Wambugu wa Nyamu ni mararia uhoro wa thamaki wa thayo ukaigua mundu gwitwo Githinji nao ni mararia uhoro wa thamaki wa thayo no kaigua andu othe makiuga muthamaki ni aroka kuma Mount Kenya wanyita uthamaki uria uroka we uthamaki wa Mau okay na thuna iria gucomoka nikio igwa uria mundu gwitwo etagwo uyu deputy president mumwitaga atia Gachagua ni ariganagira
Akurigania ndio wanyu. Uthamaki. Uriko Ule hale iguru. Ndimwe nie. Riu ri. Woka wambatete uguo ri. Nikionaga akiuga niwe kingpin wa Mau Mau. Mimi ni mtoto ya Mau Mau. Nanyita todo in the spiritual realm hari na preparation ya uthamaki wa Mau Mau. Maina Njenga ni woci nake ukigwa nake ni mwana wa Mau Mau. Riu andu othe ukeja makiuga ni mwana mundu gwetwo Ndindi Njaro ni mwana wa Mau Mau. Mundu gwetwo uyu wetwo Ndonyeta gwate Icong'wa ni mwana wa Mau Mau. Nginya Ruto ni mwana wa Mau Mau. Na muzingeira muno. Rajita betagwo ma kingpin no riria kingi okire kuma UK ma kingpin mothe makiura ramwe no ni ona Gachagua ndari Kenya ingo athire Ruraya Maina Njenga arira ikipi akeremera waru ma kingpin mothe mathire shwa makigira marima ukingi tondu kingi ni ekate ni akinya na kinyi agiuka Wanyita ndenda gukunyitithania uhoro wa uthamaki wa Mau Mau na kingi agiuka na kingi yuka ni ahianiete kuri wadi andu a Mau Mau na kuhiete ko apologize no oka go sabotage uthamaki uke ndugoke wanyita aya Gachagua makiaria ni mararia in the spirit hari kindu kira mahutia na kindu kira mahutia kira mera atiriri uthamaki wa Mau Mau ni rekate ni uroka haria watigeire Nanyita haria wari woyerwo ni wacoka the coming of the king the coming ya uthamaki uri uroka ri na nduraikara muno ri uroka uthamaki witanitio na systems cia Mau Mau ihoya riria nikio uronire easily Kibaki atari kuo na Kibaki no wakaji weheririe Mau Mau tige gwetwo criminal egetwo Mashujaa makiheria thiini wa criminal records na Kenya Gazette na kile guothe it was illegal Mau nginyagia Kibaki okiathane iraturite an illegal movement ira rikundi haramu kama mungike Ranyita Kibaki oka niguo arareherire atuka gutuka kundi haramu iratuka an organization a cultural organization riu nigetha it is a system ya Ngai ambiririe kuma kuri Kibaki nigetha Uhuru okari tuo waheanire kiwanja kiaheanirwo ni mukabi nanyita kiaheanirwo ni mukabi ri mugwito Tobiko niwe waheanira niwe wathire ginya kuonania ko inaugurate kiwanja kiu niki giatumire ni mukabi tondu Kenya yahiuririo na twatunyirwo thamaki ni ukabi tondu mundu gwito muhoho ri muhoho nyina umuka muhoho ri nikaire tuka ukabi gatunyanirwo nikionaga mbari icio na Uhuru na nyeke wenyewe ri ithe mundu gwito Kenyatta ri na kihumo giake ni giokabi wanyita uguo andu acio ni ukabi wa Naroko uria watekirwo Batimai makaricaidi gikuyu-ini no ni ukabi wa Naroko na nikionaga na Uhuru ararikirie gwaka muci wake kwao Gicagi Naroko Ainukire konda na Gatundu tondu Gatundu ni kugura magurite buroti ainukire muci na Wahunyi no ria wa mukuru ri athikitwo riu haha wonaga hetagwo ri Nana kwambata kuu ni Kajiado kuu ni kwa Maathai Wahunyi na hao ri mukuru athikitwo mutime mukuru athikaga ku mugunda wa Kihumo mugunda wa Kihumo eha aha let's go Nana riu ri riu gukihandika uthamaki ri system cio thamaki ni cianjagia kwarahuka nikio raigua ni kuri andu mararia horo wa mbugu mathi magikanjaga mbugu iria na miano na ithito iria ciahuthagwo ni Mau Mau cicokia kwao nigetha Mau Mau marekio na apologies kurekanira kuhorana maundu ta macio uguo nikio Ngai ararahorire spirit tondu ni athuri marutire igongona ria kwarahura mbegu nini no mbere-ini uria twari nawe guku ri nuonire kuingo twakirie kando utuku na tukiakiria youth na tukimera riu thiei mwambiririe wira hau niho GNC yambiririe tuho mwaki wa mbere wambiririe ugicoka uroyerwo ni athuri na wathuri mara bless ciana icio na marakia mwaki wa Ngai na ciana ciraguruka
thikũ icio ithatũ iria ciragũrũkire piũ rĩ nĩ roho wa mau ũrahandagwo restoration ya roho ũcio rĩu ũraingĩra andũ thaa ici rĩ mũgũrũko ũrarĩho na marakara mararĩho maingĩ rĩ rĩu matirĩ ho kĩrĩa kĩhongerora andũ aingĩ ta rĩu Gĩkũyũ rĩ mararĩrĩria ũhoro wa unity ya Mũgĩkũyũ mararĩrĩria ũhoro wa wendo wa Mũgĩkũyũ nginya makanitha rĩ othe nĩ maroka back na tondũ in the spiritual realm nĩ marĩ sensors both sides cia mwena na mwena nĩ masensaga rĩ the one world order matingĩenda ũthamaki wa mau wĩhande wanyita nĩkĩo nao marapushĩte na magapushi nginya our brother athi kũrĩa nĩgetha heo thũmbĩ nĩgetha oke gũkũ ainstall nake Ngai araharahũra athuri Gen Z rĩ nĩ athuri nĩ ya Kĩmathi nĩ roho wa Kĩmathi ũguo nĩ ya Kĩmathi nĩ ya Warũingĩ wanyita nĩo maraingĩria thĩinĩ wa ciana icio mara react nĩgetha maũndũ marĩa mothe marabangĩtwo maratuĩka mararũgama wanyita rĩu system ĩyo nĩ ĩragũire na system ĩyo marenda kũmĩcokia 88 tũrarũgama ĩragwa wanyita rĩu system yothe ya one world order thĩinĩ wa Kenya na Kenya niyo ĩrarĩ ignite system ya one world order thĩ ng'ima in the spiritual realm physically nĩ mekĩte a Sweden andũ nĩ mekĩrĩtwo chips wathi Germany nĩ mekĩrĩtwo chips wathi UK nĩ mekĩrĩtwo chips rĩu kĩrĩa marenda gwĩka tondũ system icio ciothe nĩ irafĩrie tondũ nĩ makoragwo meharĩirie if this system fails to kũingĩra harĩ ĩno if this system fails kũingĩra harĩ ĩno nĩ mararehe kĩndũ kĩhiana ta corona covid mapox nĩ marenda kũmĩrehe Kenya na mekũmĩrehe in a way ĩkorwo more serious gũkĩra covid na ĩkorwo is so tough nĩgetha twambe tũhingĩrwo nyũmba meke ũrĩa marenda gwĩka unanyita mũno no ũrĩa marendete kũgenerate nĩ tehatĩte nĩ tehatu ndĩrahota kũingĩra so ucio ni andũ a Bill Gates ni andũ acio nio mareka atĩ nginya vaccine nĩ harĩrie na indo ciothe nĩ harĩrie no vaccine ĩgakorwo vaccine ĩgakorwo mapox yenyewe nio maroka gũgwĩkĩra tondũ makenda kũgripukia Kenya gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũrateithio ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũtuĩke helpless na kũhingwo makanitha nĩgetha meke operation ĩrĩa mareka na nĩkĩrwo na makanitha nĩ matargetetwo in a few months gũkorwo kwĩna pro nene mũno nĩ ũndũ wa makanitha na rĩu hau niho William kwĩnũkĩra ndio kaigua apro yoka ya makanitha na kĩrĩ rĩu ĩyo nĩ ĩkarekereria maũndũ maingĩ na nĩguo ũthamaki ndũkarehwo nĩ maandamano ũthamaki ndũkarehwo nĩ mũcinga ũthamaki ndũkarehwo nĩ mbara ũtigakorwo nginya ku ũthamaki ũgoka just simple ta kĩronda kana takĩ tũngiuga nĩ takĩ ũka just simple ta ihũa ũrĩa onaga nĩ mĩagathutho rĩa neneha ũguo na mbarĩ ĩno itũ ya Jomo nĩ ĩkageria kũ disorganize but they will be disorganized badly tondũ makoretwo system inene ya kwenda kũrũa na system ya Ngai so disorganization ĩrĩa gũkorwo thĩinĩ wao rĩ nĩ ĩgũtũma nginya they will be cut off ina indo ciao matunyu they will be cut off na indo ciao ciothe nĩ cikũpotea mũndũ wothe ũkũgeria kũrũgama against it nĩ ũgũkĩrĩrwo nĩ ma system mathĩ nĩ ma Kenya mau tondũ roho wa mau nĩ ũrambĩrĩria wĩra nĩ wambĩrĩria wĩra nĩ gũkũhaicio bendera kũrĩa kĩrĩma-inĩ ya mau wanyita na andũ nĩ megũthiĩ kũ inaugurate kĩgongona Ngai nĩ ekwarahũra andũ nĩ megũthiĩ kũ inaugurate kĩgongona kĩu nĩgetha gũkorwo kwĩna a center of worship tondũ one world order maratwarire kĩgongona kĩa worship Dubai Kenya nayo nĩ gũkorwo na a center of worship harĩa andũ othe megũkorwo magĩthiĩ kũ worship na rĩu kumania na hau rĩ many things maũndũ marĩa megwĩkĩka maũndũ ma kĩũthamaki ti ũthamaki ũyũ wa democracy kingdom maũndũ megwĩkĩka in a kingdom way na rĩu niho Jesu take control na nĩguo kũrĩcia thamaki aingĩ na thamaki icio megwathana nao na Yehusha Hamashia na nyita rĩu kumania na hau indo iria cigũkũ thĩ hithe mũno tondũ nĩ ndĩgũtwara rĩrĩ na kũkũ Marsabit kũrĩa kweragĩrwo thamburu aingĩ mũno
na kuri treasures cihithitwo na kuku niko mauma mathia kwihitha na kuri treasures cihithitwo guku thi nyingi muno ndu igwa gugituika Kenya niko kwina minerals iria nyingi tondu ciahithirwo ni Ngai ni undu wa mahinda maya Kenya ni the richest in the world the richest country in the world ni Kenya. Wow. Anyita na indo iria cie guku tongoria we guku ni munene muno riu in short ndenda kuga atiriri expect maundu manene muno makihianika. Yes. Riu tondu tukirikia mweri wa 8 ri ni tugakia kando guku kesha wakiria maundu macio kando kumarurumia na kuma hau mururumo uri gukorwo guku ri gutiri mundu gukwa kerewa nikigirathi na mbere maundu mauko totally in confusion. Yes. Na things will work. Wow. Dikani ndako he horo muthi fiu na ri tondu haha ndu makigwa ndeto icio ri riu cio maigua riu cio ikuharuruka haha ni nyingi muno tondu wa mbere no akigweta family itendaga kugwetwo muno iriku ugwetaga family ya Njomo iyo matindaga kumigweta mauga ati niyo ina kanya kangi ga kurehe othamaki kanya kao ni garathirire matire nyumbeo ni gutura miaka mingi muno na ni uhuthu ndigagia ringi ana he munabii ugete ati no ni gukumita ndawi-ini ino ri ni roka gwatha na miaka ingi roka 10 na kindu gutire hindi ingi he kaundu ni ndioka gutariria uhoro wa prophetic message cia heanetwo ni a Magwa Kibiru ciaragia uhoro wa Mungai wa Ngai yes wanyita gacoke kauma hau igoka yambatite ningagutariria nigetha nguonia uthamaki ucio uria uroka nduroka na bari ya Kenyatta ringi mau matekova gutire handu bari ya kona uthamaki ringi ni matuika tondu ni marakararirie Ngai na ni maragiririe kigongona kia Ngai ni marahetwo chance nene muno ni Ngai but they are off. Saturday ni tugakorwo kuria kirima-ini. Yes. Tugwe timu igiri kwe timu imwe gathi kirima kia Ngong'u kuhoera kuo. Yes. Na we timu igathi Mount Kenya kuhoera kuo. Ni kuhaririria ni mehaririria ma 30th tondu guru mweri ucio wakorwo ugithira tugakorwo na utuku wa kuhoya na Saturday ni tugakorwo kirima kia Ngong'u na tugakorwo kirima gia kuria gugwitwo Mount Kenya amwe na aria ngina guku tondu hari undu tura communicate kuma na kuria angi magathi Aberdare na kuria angi magathi Kiribiruiro hari undu turenda gu connect nigetha tuhote kurehithia uhoro wa Ngai hamwe na kumane na hau ni gukwaja kugena kindu gigwitwo change naguo muthenya wa 30th mwisho wa mweri ni tugakorwo na kesha nene ya gwakia kando na kando icio tugakorwo tugiciakia nigetha gwakiria bururi wa Kenya na gwakiria revival tondu mweri na mwaka wa revival ni wambiriria na ni atuika 100 over kuma kuri rari kuri andu aria mekuhandirwo over thuna iria Ngai ahaririirie nigetha wira wa Ngai waje kurutika na ni ukuigwa maundu tofauti muno maundu tari waigwa na magegania ma Ngai magikika thiini wa bururi wa Kenya na kumania na hau favor na kirathimo kinene gia Kenya nigikugia na ndiramari ruraya mwaje kwihariria riu gucoka mucii tondu tongani wacoka mucii Ngai amurathime na mwende muno namba ciakwa cia thimu ni 0722239555 nicio icio muracio na hau na 0112935035 na nocio namba cia gwikia kanyamu gwikia kanyamu ni ndirenda kanyamu tubeca ikia tigana maundu macio wira gwate hau ngake jikiria kanyamu nigetha hote gutungata wira ucio ndiratungata na hote gwika maundu macio hote kuona tubeca twa gwikira ngari betoro na gutuika ndikirio nacio na ni ukurathimo na mirango yaku ni kuhinguka na maundu manene muno ndikurathimo ati tondu wanengera no tondu ni waruta wira wa Ngai nigetha tutuike kirathimo na tuhote gutwarithia wira wa Ngai na njira iria yagiriire nake uyu niwe tutaga Baba Massive. Yes. Baba Massive TV. Yes. Twire riu andu aitu tukime marathimo na no turacokwo haha tukwaragia ndeto nyingi tondu indi agikura riu ni akura riu system ni twacenjia marehe matuhuma riu kogo maundu mamutare maiga muku maiguirwa kogo Ngai aro marathima na mwekega nginya mwe tucemania tuthii na mbere na kwaranĩria ri irikanai mundu marathime akoragwo hano time. God bless you so much. Asante.
ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Besma Sacco na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500,000 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Besma Sacco ni meguteithia na ndurabatara nginya kuiyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.besmasacco.co.ke